Kuma rĩrĩa homa ya COVID-19 yahũrire hũndĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩmwe ya ndũmĩrĩri ĩrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtĩtĩrithia nĩ andũ mahĩmbĩrie mũtugo wa gwĩthamba moko kaingĩ makĩhũthĩra thabuni na maĩ maratherera. Gũkĩrĩ ũguo, ngavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩũrĩtie kambuni ya maĩ ya Kiriwasco ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndĩkarenge maĩ mĩciĩ-inĩ ya arĩa matahotete kũrĩha marĩhi ma maĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona maĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marabatarania nĩguo gwĩthema na homa ya COVID-19. Ahoya mũno nĩ ũndũ nĩ tũraigua complaints cia andũ a Kirinyaga atĩ Kiriwasco no mũrathiĩ na mbere na kũhinga maĩ. Maya ti mathaa ma kũhingĩra mũndũ ona ũ maĩ. Maĩ marekwo andũ othe makorwo namo. Nĩ ũndũ ũngĩhingĩra mũndũ maĩ age gwĩthamba moko, agwatie o mũndũ ũmwe, Kirinyaga yothe no ĩgĩe mũrimũ ũyũ wa corona. Na okorwo mwĩna gathĩna atĩ ũrĩa mũtangĩhota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mbeca icio kana kĩ, nĩ mũke twaranĩrie, ariai na CEO wa maĩ nĩguo tuone ũrĩa tũngĩteithania ta kaunti ya Kirinyaga. Oho aikari a Kirinyaga nĩ morĩtie marũmĩrĩre mawatho marĩa mothe maheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ gwĩka nĩguo gwĩthema na homa ya COVID-19, gũkũ county commissioner wa Kirinyaga Jim Njoka akiuga arĩa magwĩka maũndũ mũgarũ na mawatho marĩa maheanĩtwo magwĩkora kona-inĩ njeke ya kĩwatho. Everybody must be at home at 7 p.m. It's very clear. So we don't want to see people loitering in the markets, in towns, when it's already 7 p.m. For the boda bodas, that is where the rubber meets the tarmac. We are appealing to the boda boda to listen to the government directive and appeal. Ride one passenger at a time. It's for your own good and that of your family. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩheanĩte matangi 1,000 ma maĩ mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ, itanya rĩrĩ kũnyita itemi harĩ mbara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Wa Jerometa, Inooro TV.